gaka ku wira kama maundu matiganite koguo Ngai wa muthi ni turashaka na kuona tanyite na ito kimo na miaka liri wa ne twahoya ni undu wa guthie na mbere na ku mathani na ithue amen. Asante sana da jwe mweke oyo nyithia tene nigea na naguo giri gotigane thĩinĩ wa kũrora ngathĩti no cikĩandĩkĩte gathengia mũtambo korwo iharĩrĩkĩte na wa daily na standard na deda right maga harĩirie gatumenyi Steven
ngatho rũrũ nĩ tiganĩte marĩa mara maũndũ nĩ ũhoro thiĩ ya mĩario atĩ ya gũkũ thĩinĩ wa gĩka gũkũ thĩinĩ ũruga ikara hihi kũrongoreria tũkĩaranĩria ngathĩti ya kũrĩa koragwo ĩrĩ na ũhũthũ wa kangĩ thĩinĩ wa matanya harĩ kamĩingĩ mũno na rĩu thĩinĩ wa TV ya TV mũno rĩa thĩinĩ wa 2020 mbereri wa atumia kana ya mĩaka arĩ Wangari wa haha iria magũkorwo nĩ amwe mũnini wa mũhũro thirikari thikĩrĩria mĩario Ruto akĩarĩria na kũgeria kũmũhe gatagatĩ ya homa wega wa kari mũno kari no UDA mũno thondekete kwa ihinda
thiete na kiro ati itamiria kana ginga itamire na mbari wokora ke ora ke 27 yagithurwo ora undu gutwa thirinu wa agithurwo ta ga na kiama yona ke no agikoro kanya ya ate hi ati wa ya mwaka wa anu ma abia na ani madina gwete anyete ge ne ma 15 wa ate kuri wigie yene kuga ati atongoria hihi agakorwo mari mutu kana wa na ne gukore kuri thini wa bug kuri na bere ya makoreto magoria wa ru ko haha ni dent they ro gatagat wow ihinda rĩega na gatheti no gagĩte wĩra tambũre to wa kĩbara ugire maũndũ kana tembire na thĩinĩ wa gĩthurano arĩ rungu wĩgĩmainie city county ona watho yege ona mbere no rĩu nĩ gũbata na gũkũrinĩ mũika ũrĩa wĩtagwo Jalsa ya toka mainia na eke thĩinĩ wa 20
mwe iria mau ya thurano orohani na karatathi gake mogo gagata ya kadi nata gagakioneka iyo hita Jubilee aigirite president William shera kigo gya Gusii maini na uthii wana anyaka uguo niguo ne bunge magithuri 2022 na sosoro makia yud ogolia ogakorata uria ne to oro alikoro yakuha toka enda kumenya ino nego korona turareta get onte othondo ko sheshi go mwena wa Nyamira county aikaria mageki giteitheka mogi njira ya ona president no sio ogwetu ni ne kana midio wa na president William Ruto danero naona jamali to ya arogore emwe ginya ni akinyi agishok horo ya commission yo yake athie kuria mwena wa muri logo ka no najira na yake mathako gya waki wa
milioni magana wa ngo kurenya ni chitiga yasun mash ba kono mono leti tafa enigu wadhani wake malema ya golia omwe akionekana gwetwo na President William Ruto ne ahudhiri hihi egolerio to yujalo thuri arugamite na Eugene na kugerera na kia Mruto kumenera Kenya marwa froli ya yo yo to kwa yo meli polirwa kia President ogwo no korani yo account kama mwana ya foroli nyete goha ya tika ato eliwera ali jerem ti o mirage to mo karata diga gatatu ne kamuleke ya ahogwo ya gen hora kabe nimea dia kenani ota kokadi nero hihi athini wa moria wa modo ate na riu keda ko neguo kia kura akura 7 mateta mate beo jethio na 20 kuigana kiandikithia makini nyagia amwe ao maikorwa tani manyitwo ni ihana ta hinjira ene magi
eta aiki cia akihea akiona na riu rema kithitie bini ekoretwo ya jethe mwe no beo jethe one ato makeda omwe William Ruto akiaria hihi na beo kadi atogoria gani kuruhania na gukora etagwo ita geni durano cia Kenya mwaka wa ngiri kenda ma mirongo irie beu njithe auge ni wa githurano kinene eto ekuru njithe na njire nonene go odole na takadi kuna atogoria na jiremo kana na ruhuho ruu twamure tatu na ru ano tugethi ugo tulekereire ni guturore gatheti ya The Standard ene togoria ya uria maundu kodo Kenya lori thini wa karata neto uteti Yohana kuria thina Nyamira no thika kagaga ano hari na president William Kianyan ke korwati president kuria no thini wa kiumia gicigo giki kuhuruka mwa ya to gicigo ki tokia thini wa thirika tiga kana ta kule shoka
na mĩa kugeria kurehe gĩcigo kĩa ODM kĩrĩa gĩkoretwo na mwena wa na gũkũ cia bũrũri kĩrĩa kĩingĩra kũndũ ona yo thĩinĩ wa rĩu nginya mũruto wini no mwa gukoretwo ria kuhe hihi ya gata wini Raila Odinga na Odinga ne gukoretwo kwe yakwe na riu igeria riri wini Odinga na mwe igeria guthakwo na riu na uge munene muno thĩinĩ wa Nyanza kugerera mũcemanio rĩa gwĩtwo Winnie Odinga no atu tuĩka muthiainĩ thiru resolution o ireta athiĩ na mbere tiage gũcera ikoragwo no rĩu kugeria gũtirĩ na iguano na njĩra hũthũ akĩingĩra thĩinĩ wa ũthii wa na mbere kũrĩa ESG nĩ ya mũigana ĩgũkorwo kumoro thiĩte akĩeheria mĩario atolea no hoya kuona nĩ mũno kumagia gũkĩrĩa kũrĩa mwena wa homa cia kũiga ciagĩkorwo itiganĩte cira wa kũgeria mũruto Nyanza nĩguo rĩngĩ kũgeria
rumwe guto ria yo haho ge halio na horo wage tia people modum no nige lero hihi gucokanire ote kwigwa inya turuma cigo ke biroria osakiaragiria meri mwena ucio Italy of course umete taunini ya akire mwena miria cokanĩrĩria na tigicoka kũrĩa ithũĩro ya kũgeria matanya iki nĩ tũgaka ya makoretwo hihi kirutĩte wĩ nĩ kweherio Zoya era kambini iria gĩtinde nani tio no gĩkĩrĩ na mĩ na ya igwi atĩ no kĩnene gĩa igĩ no gũkĩrĩ na wa thirikari aigana ona ũguo nĩ maragĩkuruhania na thirikari ya thirikari na rĩu ona gũkorwo kwa ihinda rĩu ciugo iria ciĩtagwo agucia wago na oho na William ya haha nĩ kana nĩ kũhota meciria wa rũrũ ka mũgwanja rũgano rũrũ wa mwena wa na thali moda process speaker afro leto wa ithũĩro ata raugati na kugeria kiuga na flera cia ne
kiuma kuria county mwambĩrĩrio gũkinyĩra ya kuma ya Kakamega wa ciringi mbiri na tabarĩra nyingĩ iria hihi kũhota gũcitarĩria gũkorwo hihi gĩkĩga thĩinĩ kĩmũrĩ ũndũ tiganĩte tũkorwo the mũndũ eri gwĩtwo Michael pero ya gwĩkwo county nĩ gĩterwo gũkĩa ũmũ na kuma kũrĩa abad heho na nĩ adaronya gwathwari nĩ ai na karagi ono karagita kana nĩ karagita tondũ Naikuru the standard muciĩ chenie kia kũrĩa mathai dash kana kũrĩa agi nĩ ũkoretwo na yumĩria nĩkũ angĩgĩkorwo riboti ĩrĩa ya ithen kĩrĩ koretwo ya Raphael kana omwe
kwina sen na muno ginyagia no tu igotini relia yumire cia geria ya wa thini wa ne kwa kwa ro ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ mambĩkĩte gũcũnga mũhera kĩmainia mũno gĩbatio na njĩra hihi mago waira kĩmatongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paul Nyamondi. Aya nĩ mawakiri kĩrĩ mũtongoria wa kĩama na nĩ na karata tenio hapa na pale ya gatagati ga leo nation nayo TV ya ehetoli mainie na moceino leo hau bali siku yake timia. Dial entered cool and
kana wa Kameme X at Kameme TV Kenya. Muthigi New Kurehe utheri ndari murwa agithima ukamenya muthenya wa Hawaii Pone tafarira eno hogithima kia shiringi tafarira yake na uri wa kuhege ukamo tafarira ire kugunaga merera tigi boda kiria ungikorwo nakio wa muthenya wa akiri shiringi yaguo nigukugwa vinetwa wa bogwa daily mehutia na njira njega ne ohoro igimainie na wira rira guku ne naguo ya ne na ohoro wi ate keda na uguo ne maha uri uguo ne hadhara ni
kitio wega kana na karatathi ati nĩ marathikirwo ati nĩ andũ 8 maga na gwaki menyeka rĩu nyingĩ ciragĩthie ũguo ona gũtuĩka menya thiire familia to kũrĩa home to maragĩrĩ na ũrwo position kũrĩ na Gachagua ni wa munge kuruhania president ya wa munge president akagaga ya daily yake igakionekana CP age mwaka na njire mbere na gũgĩtuthũra jaka ngathĩti ya kũrĩa thĩinĩ wa gũthondeka gatagatĩ ga kĩama kĩa haro njerũ thutha wa wa rĩrĩria kũgĩa na mĩario magũgĩbatara kũigĩrĩrwo metha igũrũ nĩguo gũkĩgĩa na William 27 no kĩagemainie na ũhoro wĩgiĩ irio cirũgamio withanĩria ũrugarĩ mũingĩ no nĩ mbere ingĩ icigo citiga rũne
gĩa gũgĩthoma nation gwĩtwo kĩaranĩria na arĩa ndĩrakĩ teti na kĩrĩ kũrĩa mũrĩka kana ya Israel dali na na meciria ya maini ya mũtu rĩu nĩ kũroneka ya kwanjia kuonania ngĩkorwo haro mweri ũyũ kiuga atĩ batĩra tũrĩ maguta makoragwo cenjirie andũ nenda kũheana ũrĩa maũndũ ĩno ĩkĩria no gũkorwo kwĩ mathogora ona thengia na mũrigo wa ya tarĩki maguta 10 determined wa bũrũri wa Kenya hutio na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ kana ĩkĩrũgama atĩ kũrĩa na mbere na ĩkĩrũ biashara na biashara nĩ president William wa nĩ rakĩonekana arĩa mara
president niyo ira kuri atongoria magai kuria thiini to dio igakorwo ikiorotwo ni kuonekana ta ino ninge kana ninge thie na mbere ninge riu kwa ihinda ta riri uguo igakionekana ona oro ta icio guo kanitha-ini na ka uteti uria uragithakwo tua mai no undu magikara na gatheti riu cihandite thaa imwe gimaini tia bururi keheane kanya gaka kwi na rucini koine ka Macharia Bahati Nairobi na ya hige guo do cienjagia diwali guo kumanagia maundu ya kanitha